ukikawa before ile watu wa Kenya kibali kia Ngai kero ku confirm kawa na authority ya Ngai na utatu kwa ni wa Jehova to iko mwenye wa umuthi kila Ngai hakuna kama kile sababu dete mungu kiona kahoya mwenye wa umuthi dole ndio watu na katwaga kaya Ngai anahobega kwa mungu wa kila watu wa haleluya watu kwa Ngai kwa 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 iguru mwenye wa kutikana roge na kutikana bate kutikana heshima motorio nataka lokaradia lokikaja ugathikiririo ja kwa hivyo kuna iguru wadani yes Lord. Oh my God. Beke letu wa kutia wana kutuja bado. Wadani amen. Poa kwa iguru tuitugata. Ona alata na tuwakonfa mwenye wao mwenye atudulia tuwa launch. It is officially launched. Na tuwabindwa hallway no, but in the whole nation of Kenya, even entire world. Utuone wimbo na mjomilo tuaina. Utuone kwene tenga initu. Awi mwenye mwisho mkuladime. Ane mwisho tuke kila mbofulewe. Na tutukaiwepo wa confirmate Daudi. Ati nikuna baki. Ona tukatena kwa wakabebula. Wakabete inya kwa nani. Jina mbele kukuhadukia. Jina mbele kukuonea wega. Jina mbele kukuladima. Na tukanareke. Mimbe yako ikabu kijera. We cover and we protect you. Hata na nyumba yake na familia yake. Ona kiheo kenya wangu hende. God, we confirm you. Haa ya malude. Timono watu nini anono wengai. Na kitomia kutia. Tuweze moko tunia vejeri. We watu henda ina wakura dimara. No watu watu naga ugekeka. We are here to declare. Ati timono mea haha. Tokiani ya kira hako. Ya kugeta yaki. Leto kwa nena leto kuga. Wale nuwengai wangeta teke. Watu wa umuthi. Leto ya kukai. Wale nuwaka nege. Watu wa umuthi negeta. Anakerelia weni. Uli umuhete wadani. Dakana dihanyiru. Dakana yonguli wanyiru. Dakana kila mwana yonomwe. Kaiwake wakona. Akadihanyiru. Zanguna katakona fi. Kukekuro kwenye ya hadiyo. Wakale. Wadira. Wakulia natonya kana kulia naikira. Kumodele tuwa modelia. Weno waka nege hende ya kusa. Kwina mwoke ni makemai. Mieno ya mudu kaikiraho. Tangodio wajira. Kukekuro kweba. Sana oturatu kudetu. Wawikia mekina kulewe. Lobe mehukule. Gata kulekeli. Meka ujene ratugate. Mune ni nabo hitu ya kumukafa. Mune ni nabo kafa mwadani. Mune ni nabo kitira. Kaibake wakono migwe ya pehago. Meka nabo kihile. Wadani wakwa. Weka ime. Hoya kato kajiwa. Vile wake ni mure. Kuna la faini. Kaibake wakona. Vile wake ni mure. Mutarina batuko mariana kogosha. Na kakuweka nitwa yaki. Shukana imesiona iyana koro. Kogosha nitwa yaki. Kuliana lunga wa Floride. Kuliana lunga wa social media. Kuliana lunga wa TV. Kuliana lunga wa radio ine. Komode tuwa mutarina wila wake. Na tuwa wale hakuna musara. Wale haki gateno. Kawera mwagani. We confirm it. We confirm it. We confirm it. Oke mukibira. Egere tokora nyone maundu. Kwema maruka kai ikoinde. Mona jake giokira. Batati ya gutumana. Bakoina kingo turore kale gakahi. Tukura wa kore yero. Aikokuri hewa na heo. Yake hiyo kara. Iko watu katawa. Akikokuri hewa na heo. Yake hiyo hudira. Iko watu turore kale. Akikokuri na tuwa na roga. Yake hiyo hudire. Amode no go. Kwa mkonfa. Atunyasho kale. Eka mode leka. Ina no kuitika. Wala nika imato wakona. Ajirito kwa yako kwa kuna hiyo. Kati kwa nani unaadhikiria. Bakutama kumamurugano. Wala weka kila mwoto wetu gata. Tutigaine kwa nani kumwakula. Tutigaine kwa mwenye la moko. Ule tuina nile kumwa nile kila nime. Tuka ni mula nime. Tuka ni kwa kaide. Kakuri na kaiwa mudema. Magani ya kila mawele baki. Tuka ni kwa mkonfa. Tuka mula mula mula. Tuka mula mula. Tuka mula. Aloshakara. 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 Tindo wali kwa ya Yesu. Kaibaki kwa kona. Ukwe na niwe ili alekia. Jehova nikakone dhitaruo. Ikapiko nekoho. Kuria kuma ukira waka ugari wana kuria kama biaja. Ugari tugagie kuru. Ene
voice. Yes. Ya kulibaka na roho. Ulinde kwa ngara. Yuko haraka. Anaenda kwa wote mtuma atumu watuya ndio kaka hapo unatwakia toga wote ni kwa kaidi ndio daktari mole daktari tole daktari yole ndio twako confirm wote ni kwa kaidi aibu na kaidi mole wala daidete wiki era mkata siha araba kule ndio twako kuibide katreli atemwadani no maina nao no goso kide kide yako da hapo ndio mmoja makuta haya kwarekereria utukato twanyari shiwishi twa kwetari makuta haya twataka nari makuta kama ko confirm ati ndio tekira ali ali kwa bohori tuone hore kwa bohori na historia yako na baki sheda hiyo na baba lao au kale kwa Yesu ni tondo ya kutiki sedio atingira uko confirm it stop the stop ndio wao ndio wao ndio wao ni wao wende kwa kaide kamoyo na kaide homo leo na kwa tukaide and if you don't right for the power the amen. You know, you are my brother. Na unajua tumetoka mbali sana. Andike na kukono makoro matona na tutunavyo kama tu leo badala tu bende. Wala uko roho huyo. Ulibero wa kwa watu wa kulima na wana lima kwa ndio ndio kana. No tahi to nyikeke kwera no ni gukero. Kaiwa roho kakaiwa. Tondu kaiwa mundu ni ateithagia kaiwa mundu uri oke. Kaiwa kwa roho kakaiwa. Kile gato kile mundu gwitwa ruhu. Agatuika muthabaki. Kutumia wa muthabaki na agatuika mundu munene muno. Ni tondu ni ana kaiwa nao. Na kila ndio kwa jawabu mundu. Sio sio ndani. Kaiwa roho kakaiwa. Na kwa moyo hadi kaiwa kwa gaute. Dole bi kile tondu wina kai. Ali alikuwa bali ni kwa kaide kaimoyo na kaiwa mundu. Kaiwa kwa Iwa mikono yako juu. Mwana ni mokoma na marahima. Mokoma na mahali ukakurahima. Na mokoma na mahali ukaweka. Adoya tukundu mambo agite kwa godie. No mokito nebele tamatide. Nebele tukatabake. Bodo nenda kunya kude. Nwana ni mambo ya kandia kaya kwa dali. Adoya kama tuarata. Ama na kuhokeka. Kama na mambo ya dali. Wewe mara hekai kwa marahima. Na tukale kama hiyo kiode ni. Na mahali kanuta kuti mundu kwiruka kigana ya gite rito ndi kutukanga provide they provide for all so what they okay mara neno na bibi biashara yao mara neno na neno wengi wao mara neno na neno ndio leo kwa kaka ona moto katabao na babu kule tu hoya wale ni kwa kaide kaimoyo na kaimo model ngoja tukaende Nicolas amina Shaba ni wako mpendo ukiharika na uji yule next week because I have done kwa hiyo kujiri yeah. My Lord Bishop Mwangi kwa ina nayo na nyake joke dikaigano mtu wahida nile niendele tiro ila beli mwena mati muraji tile todo dera kwetu dina musiba wa maima nono dirangi vega tugatiri kwa Bishop Mwangi jiri yume anakuta nyoba ila ikemurona digo kungifurera kwa ni kwenda kusupport mati okay mungishaga wega ino amaudo make maria mothe eharirie kwika haya na umye gikagia mati dingo ngani ndo kugathi tama wana mahomba stairs ni ahena 50 ndio ndio na marudio wega dena giriko mikuhetwo ne usikubai na tigwikiria ni kuikiria cio haha horera usikubai ro hero wega olo huja na ke huja ne kiria chairman matikulo atikwa na ke huja wa Bruce ne kiria shilingi 5 na kiria chairman ndio mshona na ngoro yothe ogo kiria haha ni atukatiri kwita nigatha na inyuĩ twarĩte wega matina nĩ mwana sana
ni Naomi na nĩ ũramenya wiki ĩno no tũrahũkire ũkũrũ wao nĩ akuongerera 10,000 kũingĩra igũrũ. Ndio kwetu muremini wa tashoka ogo wetu kwa garwa muno murugomeri munene anayokia official kazi onaniku keshimiwa niku wikatika mwisho usioki ndia hikura vitale gedura nene with an inpatient theater and with over 20 beds ogo no nditere munene yokia hikurire atumia mehinguragire na kamenyire matiri nĩũndũ wa mũthuri ũcio ũretea mũndũ ũteana indo kĩndũ kĩanamũkenia na no akĩigua nĩ wa goro tondũ gondirĩ wa goro rĩ no arite mbere yaku rĩu ndũ akĩigua niĩ nĩkĩrĩ na thogora ũnaciua nĩkĩo ũraigua agĩtia mbere yaku koguo matiri nĩgũgũtũmĩra gũthimania and congratulations. Asante kawage ni dinaigua ni shiga kana mjoka ndio kwa sawa haya unataka please wa Sabina na tafadhali mati ale hoya ndio watu bakrisho dona makiuma mati ni ale hoya tu mwete anogame unakatoka tuambie mambo maria make mothe nigetha gwete kigo kimwe tondu nwe agacokeria thutha githitigo nigetha no ngĩruta ũgĩthiana rĩ inaweza kuwa poa ũguo korosho kauma no mahote gũcoka no hakorwo hega mũno mende tumacoke tugatiria cio mati arenda kwaria kigo kĩmwe tu na ndekwaria mũno na tuendagia thimu na laptop tuendagia kauni hali ya Carol stage ni ya Embasava in case ukenda thimu njega ukenda laptop njega yani ukenda kina kaba ya thimu njega kasa bila mobile na ndio kusaidia na ndio kuya na kitu kina kinyawana thank you to watu wale mali haha kara kwa muraya wote wale mnasapotaga basta press limanisha utagira muno so gaiwa moya muradi mpaka ni thank you ndio wakigo kio nditwa kwa tuya biashara nitangije umwe nikiagira goro yakwa na nigekundwa hai no kayo moya kwa na turazi biyote thank you amen ake please awe kile nano ngithano ugo ni akore 10,000 mwikire iwe asante sana ndiko na gwetana bishop no nigwehoya bishop ndagikemwe tu ogitithikeria tondũ nĩkwĩhoete nĩ ũndũ ndũgũthiĩ no ndakuhanda gĩkeno nĩ ũndũ waku wake ũgwetekio ĩtiguo nĩgetha harĩa ĩkũnengerera rĩ no gũthiĩ ũguo wakarĩkorwo mwĩtĩkĩra matini athianĩ no ĩkorwo ĩ wega naweza kuwa vizuri tafadhali onayo ĩkorwo nĩ igongona wagetha gũcokeria ngatho no igue ũndũ andũ nĩ magwĩkire wega reke tũnyite matini wa Janet ũgeni na rũthĩ wega mũthĩ wega nigetha acoke ngatho kwa ndagĩka tu nini tũkũhota gũthiĩ na mbere karibu sana na nĩ macoka tungatĩri nĩ magũtĩra. Thank you our Bishop Manase nĩ kuoya kamweke gaka ĩma ndaiganya ndatĩkĩrio tu ndaigua maitũ agĩthiĩ ndaigua itaigĩte coka itu Naomi kiugo no kĩagio kĩnene no njuge nĩ thank you mbere nĩ kuoya kamweke gaka ndĩmũcokerie ngatho inyuothe mũndũ wothe wokire gĩkaro gĩkĩ na mwamũkĩre ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa gĩtĩri ugai amen tondũ ũkena kũrĩa ngenete nĩ ũrabatara kuga amen nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa ngenete wamũkĩre kĩrathimo kĩu na mheshimiwa kamũiria njarĩtie ũhoro wa my friend Kithure Kindiki our deputy no wega gũtambũra mũndũ ũrĩa watũmire ngoro ngĩoya microphone bũrũri wa Kenya na nyingire kũndũ gwĩtagwo State House na ngĩnĩra mũthamaki ũrĩa waritaire egwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta
gũkũ na nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno kuma rĩrĩa twamenyanire ndarĩ andĩkia ona thaa ici akoragwo thĩinĩ wa wabici ĩyo ya mũthamaki witũ President William Samuel Ruto. Tondũ na hĩndĩ ĩyo our retirement yahurũka nĩagĩthiĩ wabici ĩyo. Nĩ my sister mũrata wakwa mũno etagwo Karũgama Ũkatũ. Nĩnjũĩ mũtiĩrĩte mũno gũkĩmenyekana mũno wega no Rũgama tu wĩke andũ ũguo. Kai madam ũcio mũgeithie ũguo tũmũgeithie ũguo mũgeithie ũguo ndĩmũtĩĩku mũno nĩ tondũ wake na ũkire tene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ njokerie mheshimiwa mũrata wakwa ũgwĩtwo mheshimiwa Njoroge Kururia. Njoroge Kururia ndageragia kũria ningĩ gĩtũmaga mũkũrinũ na Kururia nĩ magucanagia mũno no ndiramenyete no mũthenya wa Sunday iriga nĩ tũragĩa na gĩthomo kĩnene mũno kĩrĩa kĩrarikĩtwo nĩ mheshimiwa mena our chairperson kana chair lady kwa kanitha wa PCK ũwarwa haha ndiramenya mamu wa Kururia nĩ mũkũrinũ na nĩ njũĩ ũndũ ũyũ ũguo mũndũ gwĩtwo mũhĩa mamu wao mũndũ gwĩtwo Ibu nĩ mũkũrinũ hũrĩ mũkũrinũ itũĩ ũguo nĩkĩo muonaga mũndũ gwĩtwo Kururia na mũndũ nĩkĩo wonaga mena mũndũ nĩkĩo wamona mena mũndũ tũkaragwo tondũ mũndũ ũyũ nĩweka atĩa nĩ magucanagia ugai mheshimiwa arathimwo. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ tondũ wa gũtũmwo na gũkinya tondũ wa gũtũmwo na wĩka atĩa mheshimiwa niĩ no njuge atĩ gũkinya kũrĩ gũtongoria ti kaũndũ kanini nĩ wĩra mũnene mũno kũrutĩka no nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa ũtongoria waku ndikuga atĩ niĩ mbeca ciumĩte harĩ mũtongoria nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩaria nake debt ona wewe mwene nĩ ũhũthĩkire gũkorwo mbeca icio cikiuma Ngai witũ ũrathimaga na wakũrathima. Ũcoke ũgĩtwarĩre mũrata ũcio wakwa ngatho nyingĩ mũno ciumĩte harĩa ndũ-inĩ gĩtina na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai na tondũ mheshimiwa Kururia andũ aya nĩ arata akwa ũguo ũrona ĩno nĩ ngoro yakwa aya othe gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũikara na mũthuri ũcio manyonere gacai nĩgetha mamenye mũthuri ũcio wega nĩ tondũ reke ndĩmwĩre akorwo kwĩ mũthuri hamwe akorwo kwĩ mũthuri wendete andũ nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Kithure Kindiki na niĩ ndamakire kũmaka Bishop Jane atĩ mũthuri ũcio ndeciragia hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Mũgĩkũyũ nĩguo tũngĩteithĩka tũgĩkora mũndũ ũrĩa wĩ hau nĩ mũndũ ũrarĩ rũthiomi rũrĩa we mwene aĩka rũthiomi rũrĩa gwĩkaga no nĩ arakũnyita agakũhiũkia ta mwana wake agacoka akanyiha agaikũrũka mũndũ ũrĩa ũmoĩ wega Regina nĩoĩ ciugo cia mũthuri ũcio aini me haha nĩ moĩ Rusĩng'ang'a na arĩa angĩ na mũini wa Nakorana mena mũthuri ũcio ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ nĩ mwona mũthuri nĩ support nĩ mwona nĩ support korwo mũthuri ũcio ti wa iberi na korwo matũnĩ na andũ ta aya nĩ tũngĩgĩa na njĩra ĩyo reke twĩtĩkĩre kũhoera mũthuri ũcio o mũndũ harĩa arĩkoragwo ũgetĩkĩra kũmũhoera na tũtegĩtĩkĩra kũhoera mũndũ ũrĩa ũrakinyĩrwo nĩ andũ aitũ tondũ rũciũ Bishop Jane na Bishop Manase ndũĩ kũngĩthiĩ atĩa ũpendio ũguo nĩ tondũ ũguo Martin wathenetia nginya kũrĩ andũ acio ũkore mũndũ ũcio hau nĩ tũkũhoera mũndũ ũcio thegũria mwana ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico ndikwenda kwaria mũno nĩ kuga atĩ nĩ twaraũti nyĩmbo icio igĩrĩ na our Bishop Mwamsatayo Nyakorathime nĩ ciugo iria waria ũmũthĩ waria ciugo ikoretwo igĩtherũka thĩinĩ wakwa na nĩkĩo ndaigua kũrĩa tondũ nĩgetha thiĩ nĩ rekodi nyĩmbo icio andũ arĩa moĩ nyĩmbo icio ta Ibu na aini arata akwa me haha nĩ moĩ nyĩmbo icio nĩ gũcokera ndĩracokeria nĩ ndĩcinĩte
na nyimbo icio ndakomete handũ ngari-inĩ o ũrĩa mũndũ akomaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera na ndarĩ wika na kwarĩ thaa mũgwanja cia mũthenya komete o ũguo ndaiguire ndagũthwo na ũtheri warĩ haha ũgĩũka thĩinĩ wakwa na woka ndaiguire ndarĩrio tondũ hĩndĩ ĩyo nĩgũkwarĩ na maũndũ marĩa thĩinĩ wa social media na ngĩyũria atĩrĩrĩ kaĩ kũgeithio nĩ mũthamaki karĩ mahĩtia kaĩ kũina mbere ya mũthamaki karĩ mahĩtia ndigwĩciria kwĩ mũndũ haha ũtahoyaga mwana wake akarĩane na mũthamaki ndigwĩciria kwĩ mũndũ wĩ haha ũtahoyaga gũikarĩra gĩtĩ marĩanĩre na mũthamaki ngĩkĩũria na ngoro yakwa kaĩ njĩkĩte ũndũ mũnene atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũyũ ũgũtũma Mantini wa Janet agĩkũrũgama handũ agatũmĩrwo nginya blogger ici agatũmĩrwo andũ arĩa ũkwarĩria ũhoro wao andũ manyuĩte njohi andũ manyuĩte maũndũ matiganĩte metagwo bulls andũ acio rĩrĩa ndaina harĩa atĩ nĩ mahoya na ũmoigage atĩ no nginya ũriuga kĩna na magĩcoka makĩnjikĩria moko nĩ ndathire handũ na ngĩkira ũguo kiugo kĩrĩa gĩokire kwa bishop rwĩmbo rũrĩa rwambire gũka rwa mbere rwokire rwĩmbo rũgwĩtwo atĩ nĩngwenda gũtwarana nawe maũndũ-inĩ makwa memo gĩcoka ngĩririkana rwĩmbo rũu anga nĩnyinĩte gĩcoka ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mwathani nĩrĩe ngũnyitĩte nakĩ ngĩigua nĩ atĩ ndĩrayagĩrĩrio gĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube ngĩgeria kũrora kana nĩ ndĩrarĩrio wega ngĩthikora rwĩmbo rũu gĩcoka ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ no ũmenye nĩ ndagũtuire mwarĩrĩria wa kiugo gĩaku inagĩra kĩ ndirĩ na mũthenya ona ũmwe niĩ ngarĩko gaconoka ndahũrĩire my producer ũgwĩtwo Kinyari na ngĩmwĩra nĩ kwenda gũka studio na tũgĩthiĩ tũkĩrekondi nyĩmbo icio ndarĩkia kũrekondi nyĩmbo icio rĩngĩ ngĩkĩmwĩre niĩ hatirĩ handũ ndatanyĩte nĩ ngũina na airĩtu aya nĩ ndahũra nyĩmbo na ndainũka ndacokire ngĩario na mũgambo ngĩrwo thaa ici andũ arĩa othe ũramakuĩte ũmarekere andũ arĩa othe manakũrumĩte ũmarekere andũ arĩa othe manakũruma ũmarekere mũndũ wothe wanakwarĩria ũũ either nĩ social media either kana nĩ mũndũ ũkuhanĩrĩirie nake ndĩmũrekere gĩcoka ngĩrwo atĩrĩrĩ na nyĩmbo icio rĩ nĩ ndakũhe andũ erĩ mũine nao andũ arĩa kĩriguo nĩ ũyũ nowe mũndũ ũyũ tũmũbea producer ũgwĩtwo Pato nĩũka na egũkũ mwĩ wa video akĩnjĩra Martin nĩngũcora ndũmĩire nĩ ngwenda he madamu mũinĩte nake wĩtagwo Magici nĩũka na mũkũringana na gũtũigana Magici kĩrĩkũ nĩ atĩ mũndũ ũcio aranjĩra no thĩinĩ wa kĩroto kĩrĩa ndakomete mũthenya ũcio nĩ ndonire airĩtu erĩ no matarĩ na iremba arĩa itamenyire ndahũrĩra Magici tũine ũgũrĩka ũkwanjĩra nginya ũguo na kũrĩ bisi kiasi immediately ndimenyaga mũndũ ũcio anĩkũrĩire meciria makwa ngĩmũhũrĩra thimũ na cio ndamũhũrĩra thimũ anjĩrire rwĩmbo rũu wanja tũkaine nĩruo ngũiguaga ngari-inĩ yakwa ngĩkĩũria cura ati nĩ atĩa wanjĩra ngĩmwĩra ndĩrenda gũtũnyitire rwĩmbo rũu na rwĩmbo rũu tũkũina tarĩ korabo ũkĩina mũgambo nyina wa mbere na nyina wa kerĩ na madamu mũndũ ũcio wanyu ndacokirie ona ndaririe no studio okire na agĩkĩra mũgambo hũrĩte nyĩmbo ona twĩkiuma atĩa na rwĩmbo rũrũ kĩirwo nĩ cirũ na rũkĩgace nĩ rwega kana ti wega ũrĩ icio wanyu njikarĩte oro ũguo ngĩũria ngĩigua ningĩ nderwo atĩrĩrĩ na rũrũ rũkĩrĩ ona ruo hena ũndũ ndĩrenda wĩka atĩa ndĩrenda wĩke niĩ ũhoro wa mũirĩtu ũgwĩtwo Mary niĩ ndacemanirie nake nĩ tondũ wa mũndũ pianist o ũrĩa mũndũ etaga mũndũ ũngĩmũrehe TV-inĩ nĩgetha arehe kĩndũ gĩgĩkenia
nĩguo ndamwendera mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Mĩrĩ, nake Mĩrĩ mũndũ mũrata wakwa akĩnjĩra mũirĩtu ũcio nĩarĩ na wega mũno, no thĩinĩ wake rĩ nĩ harĩ mũndũ wamũtihirie ngoro, nĩ harĩ mũndũ wamũtihirie ngoro, tondũ he rwĩmbo ainirwo ikinya milioni ĩmwe, agĩcoka tondũ warĩ kaba ya mũndũ akĩmwĩra rwĩmbo rũu, akĩgeria kũmwĩra reke twarĩrĩrie rwĩmbo rũu gĩikare rwĩ hau ĩ, amwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mberi Gĩthare, ndakwĩra ũrute rwĩmbo rũu na niĩ mwĩnewe agĩgĩka atĩa akĩrũgamia rwĩmbo rũkinyĩte milioni andũ cigana. Niĩ ndanyitire mũirĩtu ũyũ ngĩmwĩra niĩ nĩngwenda tũthiĩ kũnyitithia rwĩmbo rwakwa, na rwĩmbo rwakwa rĩ niĩ ngwenda gũgũtuga kwĩ ũmwe wa rwĩmbo rwakwa, na ndikwenda ũhe backup, ngwenda ũnjĩkĩrĩre ta tarĩ korabo twĩna nake. Ngwenda kuga kaũndũ kamwe, tũtinĩte nyĩmbo icio o ũrĩa o mũndũ angĩciria, tũtinĩte nyĩmbo icio o ũrĩa o mũndũ wĩ haha meciria make mangĩciria, tondũ kũrĩ na andũ makĩarĩria maũndũ matiganĩte. Ngwenda kuga atĩ o toguo Bishop aria, nyĩmbo icio hena kũrĩa Ngai aciroretie, na tondũ niĩ ti ciakwa nĩ cia Ngai, nĩkĩo arathĩrĩria andũ aya, na ũguo maina nĩgetha Ngai witũ agocwo. Ngĩrĩkĩrĩria, niĩ Ngai wakwa nĩ andathima mwaka ũyũ, na nĩkĩo mũtanona my wife Betty wa Maitha, na tondũ ndeto nĩ ikinyaga ũrĩa citagĩrĩire, nĩ wega gũthe njuge atĩ my wife ndangĩhotire gũka nĩ tondũ ndĩraheo mahatha ma nyĩmbo igĩrĩ, ndĩracoka mwaka ũyũ ndĩĩtaga Martin wa Janet ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũtwo mũbea. Rĩu mwengi ũyũ niĩ hetwo mahatha tondũ mũtumia ũcio harĩa rĩ na nĩaratwĩrorera nĩanjĩra ndĩmũgeithie, nĩmwageithĩka na nginyie nĩmotio. Thaa ici gwakwa Bishop kwĩna kairĩtu getagwo Janet, ũguo agakuoneka ũmũthĩ tondũ mũciarire kwa wiki ithatũ nĩwagĩũka haha ndĩkanagatigũkĩrĩra gĩathĩ, ũguo nĩ mwa-understand hau nĩ ũndũ wakinyia mohoro mũgĩkinyia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ mahota gwĩkinyia maũndũ mangĩ. Njoke njuge Ngai witũ aromũrathima inyuothe, kũrĩa ciringi 5 haha ndingĩkuga ũndũ ũcio tarĩ o ũhoro ũguo. Mheshimiwa Tony anjĩra reke ndigwĩre mũndũ kũingĩra ngĩti-inĩ akarĩha 5,000 gũthiĩ toro ũndũ ũcio, na ũcio nĩ ũndũ niĩ hakwa ũrĩa-inĩ yakwa ngũthiĩ harĩa hoyaga Ngai njuge Ngai amũrathime o mũndũ, no nĩmo nĩ kũgweta mũndũ o rĩtwa, no Ngai nĩo ndĩmũkenu. Atungatĩri arata akwa my Bishop J twanahoya, twanahũrwo na njĩra nyingĩ nawe, twanaigĩrĩrwo igenyo, tweranĩrwo maũndũ matiganĩte, no Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nowe ũĩ hitho citũ nawe, no tondũ wananyitĩrĩra Ngai arogũtũũria ũguo maitũ, no ugaga atĩrĩ ndũkandekia andũ a nĩ moĩ ũguo. Bishop arata akwa Reverend mũndũ gwĩtwo Dani, we twatinda nawe mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ gwĩtwo Karen, Ngai arokũrathima na gwĩka maũndũ mega. Hihi ndũngĩhota gũtarĩria rĩkĩambia kũgweta mũndũ o rĩtwa haha, no nĩkirie o rũci mũtumia mũrata wakwa wendagia ngũkũ ĩtagwo Wakiki, nĩ ũndũ ingiuga ũrendagia ngũkũ bypass ũrĩa wakigĩirie andũ ũguo, mũgĩthiĩ mũkore mũgĩthiĩ mũkore nduka na handũ hothe harendio ngũkũ hetagwo Kĩatũire, kwĩna nduka cigana ũna, nĩ cambĩki wakwa mũno na twĩ ndũgũ njega ya Ngai mwathani akurie. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Wakiki wa Bahati na gwitũ nĩ Gatũndũ sawa. Bendi tũrĩ a kũmwe, tũkũrĩte kuma tũrĩ anini
tugakora ũguo tũthiĩte na ngoragwo bypass, Eastern bypass, na gwĩtagwo Terminal 1. Nĩũkuona rĩtwa rĩa Wakiki School Bahati, na nĩndĩ handĩ haha Thome opposite Ashaki, na nĩũkuona rĩtwa rĩa Wakiki, na nĩndĩ handĩ Kiambu Road handũ hetagwo K-Mall, next to K-Mall. Ndugaga Bahati, koguo mwĩkaribu sana muke tũrĩe ngũkũ. Mati nĩ mũrata wakwa mũno mũno, na nĩndakena mũno Mati. Ndendo mũno nginya na magi mamu nĩamũthikagĩrĩria mũno, koguo Mati nĩikaitwo na mbere na gũkũrathima. Ngai twamwĩke wega na mũrathime. Ngĩrĩkia nĩ harĩ mũndũ ũtakũheaga kanyamũ na kũhoyagĩra nĩguo rũgama mũndũ witũ Sani. Ũrĩa mũndũ witũ Bishop kwĩ mũndũ ũtakũheaga kĩndũ no ndũ mũndũ ũheaga ihoya. No wone mũndũ no mũgũthiĩ no nĩ harĩ ũndũ angĩka ũtũre wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na maũndũ-inĩ. Ũyũ ũkaga gwakwa rũcinĩ o Monday na oka kahoya gĩtarĩ. Na igongona rĩrĩ anjĩrire Mati tiga kũmaka, andũ nĩ magoka. Kĩu nĩkĩo kĩanjĩrire na anjĩrire Mati tiga kũinaina. Igongona rĩrĩ gĩka atĩa rĩkanacio Sani ũrĩa kũrathime nĩ gũka. No agĩũka ũndũ kanene no gũka na gũtũma igongona rĩgacĩre gũthiĩ kũraihu. Na kĩambĩra tũrabatara gĩako tondũ nĩaheana. Thank you my brother. Thank you mũrutwo Njoki. Ũkona thĩ ũkanjoki. Ũke Njoki ndagĩke mboto rĩngĩ. Ũrĩa madamu nake rũhĩ rwega. No wega gũteithia ndagĩka ĩmwe o mũndũ no korwo ndingĩhota inyuothe. Madamu nake mũndũ gwĩtwo Mũbea. Ũngĩenda gwaka ũkana haha nyũmba ciothe ta ici matirio ciothe mũndũ witũ Bishop nĩwe ũgũitagĩra maũndũ magakorwo meme ũkĩmerĩra harĩ matirio kũrĩa. Mwathani agocwo. Ego Mwathani kĩrĩma Mati. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Na Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Araigana nĩ tũgĩũkire gũcabaya gũkũ. Andũ arĩa angĩ social media marĩkĩũraga andũ na gũkũ mũtũkire aca. Sanje mũkarigani mũhece tiguo. Niĩ njĩtagwo Njoki. Na Mati nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno. Mĩaka mĩingĩ ndĩ kairĩtu kanini. Na nĩanyonithanĩtie na andũ aya online artist ahunjia kũrĩa arĩa tũrutaga nao biacara na nĩkĩo hotete gũka kũrũgama kũrĩ ithuĩ. Kũmwe ndiumĩraga na gũkũ ngoragwo ngoragwo na gũkũ rebi-inĩ na rebi na thaa ici ona arĩa magũkĩte me haha thĩ ndũkũ ngoragwo no ndingĩnyuaga nyuaga cai na cũrũ ta aratacio. Na ndĩ mwana biacara nyendagia hardware indo cia mĩako. Hardware yakwa ĩtagwo Jimjo Hardware Traders. Ũngĩnyenda ndũngĩnjaga kũgũra raini-inĩ kana wone mũthuri mũrata wakwa. Na Ngai amũrathime. Na Ngai amũrathime. Ngai amũrathime. Ngai amũrathime. Ũthiĩ kũraihu nĩngũgagĩrĩria mũno na nĩndĩraga mũno rĩrĩa ndĩrona ta wĩthĩ. Na tondũ andũ aya matiũĩ nĩũcokaga thĩ. Athaithaga tu agakwĩra agakũhoera. Na nĩgũkũhoera na nĩndakena ũndũ ũrĩa tũrarĩtie nĩguo ũgathiĩ. God bless you. Thank you. Ndiũndũ ũngĩkuga ndĩna andũ aingĩ mũndũ ingĩtĩithia. Ona ndĩna mũndũ wĩtagwo Mwaũra harĩa aimire kũrĩa Amerika. Ũgama Mwaũra na mũtumia wake. Ũgama wĩkei ũguo. Eha yua kĩndũ waku. Arĩ ũguo. Ngai akũrathime mũno. Arĩ ndege na mũtumia wake. Moke nginya ya watu wa jana. Thirikiri mũrathime. Inyuothe mũtikĩamũkĩre ngatho ciakwa. Asha arĩa maruta wĩra matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Royce Mwangi, Regina Nikiwa yake. Nikiwa lazima umuone na mbele sorry. Ndio nitahoa.
China wewe. Nĩ mũkeni wega, mũti wega ũguo. Thĩnjina Ngai amũrathime mũno. Athonge mũndũ wĩ ngoro njega. Na kwĩ mũndũ ũngĩgũtwara kũraihu. Nĩ mũndũ ũyũ. Ona mbica cionekana. Ũyũ mũndũ arona wĩra arutĩte kũu. Na nĩ mũtumia wa Ona wewe ndiye tondũ kwera kuongerera Ngai amũrathime. Mũndũ ũyũ Brandon. Brandon ni mugama. Brandon wĩra wothe nĩ Brandon. Niĩ ndatinda kũndũ mĩhang'o gũbanga itĩ, bangaga stage ĩno, screen ĩno na kũmenya maũndũ mothe magĩre. Na no agatũndũ gwecimwa. Kwanyu nĩ kwa bata. Ũguo Brandon wĩra waku nĩ mwega. Ti wa bata Brandon. Ngai amũrathime. Ũka ũrĩ inyuothe Ngai amwĩke maũndũ mega. Thank you. Thank you, Martin. Tukwendete na nikero ne gukukinya mathaa maya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũtumia wa Bishop